Thikũ ya gatano ya gũcakaya gĩkuũ gĩa Queen Elizabeth wa kerĩ nĩyo kĩambĩrĩria kĩa macakaya kĩmũrutio mũciĩ-inĩ wa London, kũrĩa mwĩrĩ wake ũgũkorwo cikaro-inĩ cia mbunge kwa ihinda rĩa thikũ 4. Kuma bũrũri wa Scotland, mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũtũngĩtwo nĩ makiri ma andũ arĩa metirĩtie mbura nene marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara cia mũciĩ wa London, o mũndũ agĩetha mweke wa kuona ithandũkũ rĩa ũrĩa ũkoretwo arĩ mũthamaki wao kwa ihinda rĩa mĩaka 70. She's the woman that took care of our soul and why we're here ever since anyone can remember, to be quite fair, you know. So she's really pretty strong lady who made it throughout all these years of her life and still work 2 days before she passed away. And I wanted to do something to show my appreciation. Individual, inspirational woman. She has that magic about her, much more than monarchy. She's an icon of icons. So I must at least endure this and pay her the respect. And when I get there, remove this and then say my prayers and say, she's been an angel. Angels take her home. Thutha wa gũkinya mũciĩ-inĩ wake wa Buckingham, mwĩrĩ wa Queen Elizabeth ũtwarĩtwo Westminster cikaro-inĩ cia mbunge, kũrĩa mũingĩ ũgũkorwo na thikũ 4 cia kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Ithandũkũ rĩrĩa rĩkuĩte mwĩrĩ wake rĩgemetio na bendera ya rũri rwa ũthamaki wa Ngeretha, gũkũ thũmbĩ yake ĩkĩigĩrĩrwo igũrũ hamwe na mahũa na mahuti ma mũtĩ wa mĩcinda. Mwĩrĩ ũyũ ũkuĩtwo na ngari ya mbarathi na ũkarangĩrwo nĩ mbũtũ cia mbirarũ iria itongoretio nĩ King Charles wa gatatũ na ariũ ake Harry na William hamwe na amemba angĩ a nyũmba ĩno ya ũthamaki. Thabarĩ ya kuma Buckingham gũthiĩ cikaro cia mbunge ĩkĩoya ndagĩka 38 na yambĩrĩirio nĩ mbirarũ ikĩrathũkia mĩcinga maita 7 o thutha wa ndagĩka 1, ĩrĩ kĩonereria kĩa mĩaka 70 ya ũthamaki wa Queen Elizabeth wa kerĩ. Nakuo mũciĩ-inĩ wa Windsor kũrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ erĩgĩrĩirwo gũgathikwo, mũingĩ ũigĩte ihũba cia mahũa kĩingĩrĩro-inĩ kĩa mũciĩ ũyũ arĩ njĩra yao ya kũmũcakaya. Everything. A wonderful lady, a wonderful queen. Oh, it's so sad. And I'm also grateful for her upholding such an important monarchy that people are kind of losing a little bit of maybe respect for. Queen Elizabeth wa kerĩ agathikwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto wa Maria wa Mũigana.